Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa ithathatũ kĩa IRIUKIRO. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Mathomo 10 kamwari ka 25 nginya ka 27, ka 34 nginya ka 35 na ka 44 nginya ka 48. Nake Petero rĩrĩa atonyaga harĩa arĩ, Kornelio akĩmũtũnga, akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ make akĩmũgoca. Nowe Petero akĩmũkĩria akĩmwĩra atĩrĩ, ta rũgama, niĩ ndĩ o mũndũ tawe. Na makĩaranagĩria, agĩtonya nyũmba agĩkora andũ aingĩ monganĩte. Nake Petero agĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, ti-itherũ ndĩkuona atĩ Ngai ndateagĩra andũ maũthĩ, no thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe mũndũ ũrĩa mwĩtigagĩra na ageka maũndũ ma ũthingu nĩ etĩkagĩrwo nĩwe. Na rĩrĩ, Petero akĩaragia ciugo icio, muoyo mũtheru agĩikũrũkĩra andũ othe arĩa maiguaga ũhoro. Nao andũ arĩa metĩkĩtie a thiritũ ya arĩa maruaga, o acio mokĩte na Petero, makĩgega mũno tondũ atĩ muoyo mũtheru nĩ aheanagwo agaitĩrĩrio andũ a ndũrĩrĩ o nao. Nĩgũkorwo nĩ mamaiguire magĩthioma thiomi ona magĩkumagia Ngai. Hĩndĩ ĩyo Petero agĩcoka akiuga atĩrĩ, kaĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩhota kũgiria maĩ, nĩguo atĩ andũ aya mahetwo muoyo mũtheru o ta ithuĩ matikabatithio. Agĩgĩathana atĩ mabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo, nao magĩcoka makĩmũringĩrĩria atĩ aikarange nao matukũ mamwe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma thaburi 98. Rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩ aguũrĩirie ũthingu wake maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Na tũkũina ta ũũ: Mwathani nĩ aguũrĩirie ũthingu wake maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Kĩaro kĩa ikũmũinĩra Mwathani rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo gwake mwene nĩkuo kũmũhonokanĩirie, okuo gĩcoka kĩu gĩake gĩtheru. Mwathani nĩ aguũrĩirie ũthingu wake maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokania wake ũmenyeke wega. Ũthingu wake nĩ aũguũrĩirie maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Kũririkana nĩ aririkanĩte ũtugi wake ona wĩhokeku wake, iria onagia nyũmba ya Israeli. Mwathani nĩ aguũrĩirie ũthingu wake maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Ũhonokania wa Ngai witũ rĩ, ituri ciothe cia thĩ rĩu nĩ ciwonete. Inyuĩ andũ othe a thĩ, anĩrĩrai Mwathani na gĩkeno. Tumukai mũkũngũĩre
ye ini mukimugose na nyimbo Mwathani nĩaguũrĩirie ũthingu wake maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Gĩthomo kĩa 2 gũthoma marũa ma mũthure John 4 kamuhari ka 7 nginyaga 10. Endwa akwa, nĩtwendanagiei amu kwendana nĩ kwa Ngai, na mũndũ o wothe wendanaga aciarĩtwo nĩ Ngai, ona nĩoĩ Ngai. Ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai, amu Ngai nĩwe wendani. Ũhoro ũrĩa wendani wa Ngai wonanirio naguo harĩ ithuĩ nĩ ũyũ, atĩ Ngai nĩ arekirie mũriũ wake wa mũmwe oke gũkũ thĩ, nĩgetha tũgĩe muoyo nĩ ũndũ wake. Wendani nĩ ũũ, ti atĩ nĩ ithuĩ twendaga Ngai, ĩndĩ nĩwe watwendaga ithuĩ, agĩkĩrekia mũriũ oke atuĩke ihaki rĩa mehia maitũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuga atĩrĩ, mũndũ akorwo nĩ anyenda, arĩmenyagĩrĩra uge wakwa, nake awa nĩ arĩ mwendaga, na nĩ tũrĩũkaga kũrĩ we. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 15:9 nginya 17. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, o ta ũrĩa ithe witũ anyendete, noguo ona inyuĩ ndĩmwendete. Gĩikaragei thĩinĩ wa wendo wakwa. Na rĩrĩ, mwathĩkĩra maathani makwa, nĩ mũrĩikaraga wendo-inĩ wakwa, o ta ũrĩa niĩ njathĩkĩire maathani ma awa, ngaikara wendo-inĩ wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩguo mũgĩe na gĩkeno gĩakwa, na nĩgetha gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Narĩo rĩathani rĩakwa nĩ rĩrĩ: endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete inyuĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene gũkĩra ũyũ, atĩ mũndũ no arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, mũrĩ arata akwa. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata rĩngĩ, amu ndungata ndĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mũmĩathi wayo areka. Ndĩmwĩtaga arata, nĩ tondũ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte kuma kũrĩ awa. Ti inyuĩ mwathurire, nĩ niĩ ndamũthurire, na ngĩmũtũma mũthiĩ mũgaciare maciaro maingĩ marĩa magũtũũra. Nake awa nĩ arĩmũheaga kĩrĩa gĩothe mũrĩhoyaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. Ndakĩmwatha atĩrĩ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Korwo wendo wa Ngai ũgũragwo na mbeca, ngoro cia andũ aingĩ ingĩtũũraga ciĩgĩtingia, kana ciũmagarĩte nĩ gũthirĩrwo nĩ wendo. No tũrĩ arathime, tondũ wendo nĩ kĩheo tũhetwo o ũguo tũhũ nĩ Ngai mwega na mũheani wa indo ciothe njega. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũhingũre ngoro citũ,
twamũkĩre kĩheo gĩkĩ, na nĩgetha ona ithuĩ tũkahota kũhingia rĩathani rĩu Yesu atũhe atĩ twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na tondũ Ngai nĩwe kĩhumo kĩa wendo, mũndũ ũrĩa wothe wendanaga na wendo wa Kristo nĩahumbagwo riri wa Ngai na akaiyũrĩrĩrio gĩkeno. Wendo nĩguo ũtũmaga tũmenyekane atĩ twĩ ciana cia Ngai kũna, na nĩtũĩ Ngai na tũkamũmenya na ũma. Gĩtuĩke wa kũrũmia kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha thĩinĩ waku gũtherũkage gĩthima kĩa wendo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.